igongona ria kugira uhoro Queen Elizabeth wa kerĩ. Thabarĩ ya muthia ya Queen Elizabeth wa kerĩ ĩtiriheirwo mwena wa St George's Memorial Chapel bũrũri-inĩ wa Ngeretha na nĩ thutha wa igongona rĩa mahoya gũtabanĩrio kanitha-inĩ ũmwe mwena wa Westminster Abbey bũrũri-inĩ oro ũcio. In communion with all the blessed saints and aided by the angels and archangels and all the armies of the heavenly host, may thy portion this day be in peace, and thy dwelling in the heavenly Jerusalem. Amen. Igongona rĩa mahoya na mathiko rĩambĩrĩirie thaa thita cia mĩaraho rĩgĩtongorio nĩ bamĩrĩ ya Queen Elizabeth arĩa nĩ hamwe na mũthamaki wa ihinda rĩrĩ bũrũri-inĩ ũcio King Charles wa gatatũ ũndũ ũmwe na andũ a nyũmba yake. Ũgitĩri wa tindo mũgacĩrithie na gĩkĩro kĩa igũrũ, maabitha a mbirarũ matanyihĩire ngiri 4 magĩkinyia kũhe Queen Elizabeth wa kerĩ gĩtĩo kĩa mũthia o rĩrĩ nao makiri ma andũ megwĩkinyĩtie igongona-inĩ na angĩ makĩrĩrũmĩrĩra mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria. Atongoria a ngathĩ itiganĩte thĩinĩ wa thĩ nĩ megwĩkinyĩtie hamwe nao arĩ president wa gũkũ bũrũri-inĩ Ndagĩtarĩ William Ruto, mũrunawe wa bũrũri wa Tanzania Samia Suluhu, Joe Biden mũtongoria wa bũrũri wa Amerika, ma prime minister kuma bũrũri wa Canada hamwe na atongoria angĩ kĩhĩri. Queen Elizabeth wa kerĩ ahurũkire tarĩki 8 mweri-inĩ ũyũ na koretwo agĩcakaywo kwa ihinda rĩa thikũ 12 kũrĩa mũingĩ ũrahetwo mweke wa kwĩrorera ithandũkũ rĩrĩa rĩrarĩ na mwĩrĩ wake. Athikĩtwo hakuhi na haria ithe King George wa gatandatũ na mwarĩ wa nyina Princess Margaret mathikirwo akĩrigania na muthuriwe Prince Phillip ũrĩa wakuire mĩeri 18 mĩhĩtũku hĩndĩ ya kĩhuhũkanio gĩa COVID-19. Ahurũkĩte arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 96 na arathamakire kwa ihinda rĩa mĩaka 70 bũrũri-inĩ wa Ngeretha na nĩwe wa mbere gũkorwo athamakĩte mĩaka ĩrĩa mĩingĩ mũno bũrũri-inĩ ũcio. We entrust the soul of Elizabeth, our sister here departed, to thy merciful keeping, in sure and so certain hope of the resurrection to eternal life, when Christ shall be all in all. Arohurũka ũhoro Queen Elizabeth wa kerĩ. And now liveth and reigneth with thee and the Holy Spirit in glory forever. Amen. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.